Nĩ twakũgeithia mũno mwĩroreri wa mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Twĩna Bishop Kamau, ngeithi cia wendo wa mwathani wĩ mwega. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega mũno, mũnene na mwaria wa kĩrathimo Ngai witũ atũhete nĩgetha twaranĩrie niĩ nawe. Mũini wa rwĩmbo ainire akiuga aranagĩriai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe mamũhinyagĩrĩria nĩgetha mũhingagie watho ũrĩa Ngai athanĩte. Nĩ wega mũno kwaranagĩria kaingĩ, na nĩkĩo wonaga ona maandĩko nĩ maugĩte erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe, nĩ mateithanagia. We ũkaheo ũgĩ, we ũkaheo ihinda rĩa gũikara hau ũthikĩrĩrie, nake mũtungatĩri akaheo ũgĩ wa gũtũhe ũhoro ũrĩa mwega. Ĩni, nake Ngai agatwarĩra metha, tũgoka haha tũgacemania niĩ nawe. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga. Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke wega. Tũgathagĩrĩria Ngai, tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ, na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ngwĩraga ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Maũndũ macio mothe ngũgwetagĩra ũrĩa Ngai akoragwo ahana, nĩmo ũtheri na nĩmo tawa. Na ũngĩenda gwĩtĩkia nĩmo ũtheri na nĩmo tawa, tageria gũikara mũgarũ namo. Wonera ũkũhĩngwo nĩ ithukĩ na marima cia maũndũ na iũndũ. Nĩ tondũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa ona kũu igũrũ matu-inĩ tene na tene ona mĩndĩ na mĩndĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa tiga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu wiki. Ona korwo andũ no magerie kũgemereria maũndũ ma gũkũ thĩ, ona korwo no mathome mũno na mohĩge mũno na mathondeke indo nyingĩ na macini nene cia magegania, metuĩte ũrĩa marĩ ũgĩ kwĩ Ngai. Maandĩko o macio maugaga atĩ ũgĩ wao meninaga naguo mwene. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũgoka agĩe igũrũ rĩa Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ gũtũshare na gũtũraikĩra na gũtũsubscribera ona gũtũhihinyĩra ngengere ĩyo ya notification bell, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno. Nĩ wega ũtwandĩkĩre thamanji hau thĩ, twandĩkagĩre message. Thamanji nĩ kuga message. Twĩragĩo nĩ tũraheana ũhoro mwega gwĩkĩra mũhunjia witũ hinya, nĩ tondũ ũhoro ũrĩa ahunjia maheanaga, arĩa metĩkĩtie na mana roho na arĩa metĩkĩtie hatarĩ itherũ, na arĩa moĩ nĩ kũrĩ mwaki, Ngai witũ nĩ mwaki ũninanaga, ũhoro ũrĩa maheanaga maheanaga nĩgetha tũigue na tũũmenye kũna ti wao. Mokaga gũtwĩra ũrĩa Ngai ekaga, ũrĩa Ngai arutaga mũndũ riri-inĩ ũyũ akamũtwara riri-inĩ ũyũ ũngĩ, nĩ tondũ ũhoro ũcio mekĩrĩtwo thĩinĩ wao nĩ Ngai nĩgetha matũheage ithuĩ, na ithuĩ tũkaũthikĩrĩria tũkawathĩkĩra, na gũtirĩ hĩndĩ ũkauga ndũiguire. Actually ona mũtino ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ nĩ waiguire gũkĩũrio nũ ũkwenda kũhonoka, nĩ atĩ nĩ waiguire gũkĩheanwo ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani Jesu. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũtungatĩri atũhunjĩirie ũhoro wa ũgetigagĩra mũnini wa thĩna ũcio ũkũgiaga. Tigaga gwĩtigĩra thĩna ũcio wagũmĩire gwaku mũciĩ, tigaga kũmakio nĩ mũrimũ ũcio wagũmĩire kwanyu mũciĩ, tigaga kũmakio nĩ mũrimũ ũcio wanina mĩgũnda yanyu yothe yathira, tigaga kũmakio nĩ mathĩna marĩa matũmire mũmenane, atĩ mũtiaranagĩria mũndũ na mũrũ wa nyina. Nĩkĩ gĩatũmire gũthiĩ ũguo? Tondũ inyuĩ mwetigĩrire mathĩna mau. Inyuĩ mwerorereirie mathĩna-inĩ mau, mũtieroreirie harĩ ũrĩa ũngĩmanina. Nĩ ngũririkana ũguo nĩguo mũtungatĩri atũbundithirie, tũtige kũmakio nĩ maũndũ macio tũgeragĩra, no tũmakagio nĩ ũcio ũngĩũka amanine. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Karibu sana mũtungatĩri Bishop Kamau. Thank you. Na nĩ ngũkũririkania ngwĩre atĩ Bishop Kamau aumaga Kajiado. All the way agoka nginya gũkũ, nĩgetha oke oheane ũhoro ũyũ mwega tu, akarũgamia maũndũ make na mĩhang'o yake, oke tu ndagĩka ciake 20 aheane ũhoro ũyũ mwega. Akoragwo Kajiado nĩ kwahunjagia na kanitha wa Emmanuel Church Kajiado. Karibu sana. Asante. Andũ aya nĩ aku? Andũ aya nĩ aitũ. Andũ aya nĩ Ngai ũkũhete, nĩ acirika. Nĩ acirika. Ĩni. Nĩ acirika roho mũtheru. Ya roho mũtheru. Karibu sana. Asante. Nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ ũgũtwenyũrĩra mũgate. Nĩguo. Yes. Na ndacokia ngatho mũno. Ĩĩ, nĩguo. Ũndũ wa mũthenya ũyũ ũngĩ Ngai atũhe, na ihinda rĩrĩ rĩngĩ Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ haha, na nĩgetha tũcemanie na mwĩroreri witũ, na nĩgetha kiugo kĩrĩa Ngai atũrathimĩte nakĩo rĩ, tũhote kũgayana, na nĩgetha Akĩũmĩrĩrie ngoro citũ na makĩria agĩtũkĩria harĩa tũrarĩ tũhote gũthiĩ na mbere. Ũhoro wa ma. Ũguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingiuga nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa mweke ũyũ na makĩria ũrĩa ingĩra mwĩroreri witũ o ta ũrĩa twamwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ twarĩ mũthenya ũrĩa twarĩ haha rĩngĩ ũhoro ũyũ tũraria rĩ nĩ uge wĩna wĩtĩkio. Nĩ uge wĩna wĩtĩkio. Nĩ uge wĩna wĩtĩkio. Ngoro yaku ĩgĩe ĩmenye ũũ nĩ uge ũigĩtwo hakuhĩ nawe nĩ Ngai na nĩ uge ũkuagwo nĩ gwĩtĩkia. No mũhaka wĩtĩkie tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ nĩyo nĩyo ma ya Ngai. No ũguo nĩguo Ngai atariĩ. Ũguo mwĩroreri witũ harĩa hothe arĩ tũmwĩre karibu mũno na nĩ tũmwendete na nĩ tũramũhoera Ngai amũrathime. Amen. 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 Ũguo nĩ tũmendete. Amen. Ũmũthĩ naguo ndagĩka iria Ngai atũgaĩire na atũrathimĩte nacio rĩ hena ũndũ Ngai arenda tũgayane na ũndũ Ngai arenda tũkinye kwaria nĩgetha tũmenye tũrĩ ithuothe no tuĩke ũteithio. Na thimu itũ ya ũmũthĩ ĩrauga atĩrĩrĩ ĩtĩkĩria Jesu Kristo acoke ũndũ-inĩ ũrĩa wĩnaguo. Ĩtĩkĩria Jesu Kristo oke ũtũũro-inĩ waku. Ndĩmwĩtĩkĩrie. Ĩmwĩtĩkĩrie tondũ kiugo kĩmwe kĩ maandĩko-inĩ ma Ngai Johana 3:16 kiugo kĩu andũ nĩ magĩkuaga ona gĩkanitha gĩtagwo memory verse no kiugaga atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ rĩu eheria rĩtwa kĩrĩndĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire Kamau tondũ wa ũrĩa Ngai endire Kambũri akĩruta mwana wake wa mũmwe nĩgetha niĩ Kamau ndũkanore nda mwĩtĩkia na ndamwĩhoka ũcio warutirwo ithenya nĩ ũndũ wakwa ndamwĩtĩkia na ndĩmwĩhoke ndikanore no ngagĩa na muoyo wa tene na tene. Raigua ndikanore no ngagĩa na muoyo wa tene na tene. Ndikanore no ngagĩa na kĩrathimo. Yes. Ndikanore no ngagĩa na gĩkeno. Ũguo nĩ harĩ kũra. Nĩ harĩ kũra. Nĩ harĩ kũra. Ũguo okire gũcokia. Yes. Kĩu ũcio kĩu kĩũrĩte. Yes. We ũrĩte. We ũrĩte. Nĩwe okire gũcokia. Nĩguo tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ akĩruta mũrũwe wa mũmwe nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakanore no akagĩa kururĩra hau akagĩa na muoyo akagĩa. Ũguo no ũre muoyo-inĩ. Ũre muoyo-inĩ na ũngĩũra muoyo-inĩ rĩ nĩ kuga worĩra kũ gĩkuũ-inĩ. Gĩkuũ-inĩ. Ũngĩũra irathimo-inĩ rĩ worĩra kũ muoyo-inĩ. Ndauga ũngĩũra muoyo-inĩ. Ũngĩũra muoyo-inĩ rĩ wagwo muoyo-inĩ rĩ wĩkũ gĩkuũ-inĩ. Ũngĩũra ũtonga-inĩ rĩ wĩkũ thĩna-inĩ. Yes. Ndũkanore. Ũguo nĩ morire. Nĩ morire muoyo-inĩ. Yes. Na ũngĩagwo ũrĩ ũkorwo nĩ wonire rĩũrĩro ũkĩũra muoyo-inĩ wĩ gĩkuũ-inĩ we ndũrakuire. Ũngĩkorwo nĩ worire irathimo-inĩ wĩ thĩna-inĩ. Wĩ thĩna-inĩ. Angĩkorwo nĩ worire afya-inĩ wĩ ndwari-inĩ. Wĩ ndwari-inĩ. Angĩkorwo nĩ worire he wĩra ũcio mwega Ngai akũigĩire wĩ tũmawĩra-inĩ tũngĩ twa gĩko. Kwĩ mũndũ Ngai amũĩ ena supermarket njega mũno no orĩire kĩbanda-inĩ. Ũguo Ngai oka kũmwetha ithabu-inĩ rĩa rĩa supermarket arathimĩte na supermarket aragũkorwo ũkĩhia mbembe. No ũguo tiguo Ngai akũĩ nĩ kũra worire. Nĩ kũra worire. Very true. Very true. Nĩwona ũguo rĩũrĩro rĩrĩ rĩ to kũra muoyo-inĩ ũthiĩ gĩkuũ-inĩ. Andũ aingĩ nĩ morĩte. Nĩ kũrĩa matarĩ. Ngai we akũrathimĩte mekũrĩa matagĩrĩirwo. Ũguo nĩguo kũra kũra nĩguo nĩ morire Ngai akũĩ akũrathimĩte mũhano na hardware njega mũno no rĩu nĩ worire wĩna icembe ũkĩũria kĩbarũa. Ũguo nĩ worire. Nĩ worire. Nĩkĩo Ngai auga atĩrĩrĩ tondũ ũrĩa Ngai akwendire mwĩroreri witũ akĩruta mũrũwe wa mũmwe wona wamwĩhoka ume kũra ũgĩe kĩu kĩarĩ gĩaku. Ũguo ena ciugo igĩrĩ ũkagĩa muoyo. Ũguo Jesu okire gũtũma tũgĩe na muoyo tũgĩe kĩrathimo tũgĩe gĩkeno ĩkĩra kũgĩa. Ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo mũthenya ũmwe twarĩ haha atĩrĩrĩ Ngai akĩraga ĩmwe. Ekĩraga ĩmwe. Icio ingĩkĩra. Ĩĩ ngwĩkĩrĩre. Ũguo arauga atĩ ndũkanore. Ũkagĩa na muoyo, ũkagĩa na muoyo. Ũguo na ithuĩ tuga wora muoyo-inĩ wĩ gĩkuũ-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Wora ũthingu-inĩ Ĩĩ. wĩ waganu-inĩ. Wĩ waganu-inĩ. Ũguo mũndũ ũyũ nĩ kũra orĩte. Nĩ kũra orĩte. Tondũ Ngai we amwetagĩrĩra tũgakoranaga ũthingu-inĩ. No nĩ orire ũthingu-inĩ. Ũguo ũcio wĩ mehia-inĩ nĩ kũra. Ĩĩ nĩ ũhoro wa ma. Ngai kĩanjĩrĩria Genesis 1:28 rĩ, augaga aomba mũndũ rĩ, akĩmũrathima. Akĩmwĩra thiĩ ũciare, ũthegee, ũingĩhe. Ũguo Ngai kiugo kĩa mbere nĩ kĩrathimo. Ũguo wĩ thĩna-inĩ rĩ, nĩ kũra orire kĩrathimo kĩrĩa arathimirwo ombwo o ũguo, akorĩra thĩna-inĩ. Akorĩra thĩna-inĩ. No ũguo tiguo wendi wa Ngai. Aca. Tondũ Genesis 1:28 irauga nake Ngai akĩmarathima, akĩmera atĩrĩrĩ, mũciare, Nĩguo. mũthege, mũingĩhe, mũihũre thĩ na mũmĩathe. No rĩu mũndũ ũrĩa twĩ nake ona ndaratha nginya Ndoĩ. ndoĩ gwatha ona ndomba. Aikarage ngombo. Nĩ ngombo. Ũguo nĩorire kĩrathimo-inĩ agĩcoka thĩna-inĩ. Very true. Nĩorire ũhoro-inĩ wa gwatha agĩthiĩ gwathwo. Nĩho Kristo arerwo atĩrĩrĩ, tondũ ũrĩa Ngai atwenda ithuĩ ithuothe mwĩroreri rĩ, atũma mũrũwe wa mũmwe, wona wamwĩhoka rĩ, rĩu ume rĩũrĩro-inĩ ũgĩe na ũhoro ũrĩa Ngai akwamũrĩire. Ũguo tuoka atĩrĩrĩ, topic na thimũ itũ ya ũmũthĩ, Kristo nĩokĩte nĩgetha wamwĩhoka rĩ, Ndũkanore. ndũkore, na kĩrĩa kĩrorĩte rĩ, oka gũgĩcokia. Amen. Nawe ũrorĩte rĩ, okĩte gũgũcokia. Amen. Ũguo kagũcokia we worire kuma ũthingu-inĩ ũkĩũrĩra, to Ngai akũĩ wĩna ũthingu, no wĩ mehia-inĩ nĩ kũra. Ngai akũĩ wĩ mũrathime mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ, no rĩu wĩ thĩna-inĩ. Ũguo nĩ kũra ũrĩte, na ũthome Genesis 1:28. Ngai akũmba mwĩroreri witũ, augire nĩ akũrathima, ũciare, ũthegee, ũingĩhe, ũihũre thĩ na ũmĩathe. Ũguo nĩ ũrĩte. Nĩkĩo wĩ ũhoro-inĩ ũrĩa Ngai atagwathĩrĩire. Yes. Nĩkĩo aruta mũrũwe, ndĩrenda hau tũnyite biũ na mwĩroreri witũ. Nĩkĩo Kristo oka atũmwo nĩ ithe nĩ ũndũ wa gũkwenda we mwĩroreri witũ, akũrute kũu worĩire mehia-inĩ to Ngai agũbataire ũthingu-inĩ, akũrute kũu worĩire mĩrimũ-inĩ to Ngai agwetereire muonanĩre afya-inĩ na ũgima-inĩ wa mwĩrĩ, akũrute kũu ũrĩire nduma-inĩ to Ngai agwetereire ũtheri-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Akũrute kũu ũragiĩka na tũmawĩra tũtarĩ na ũguni tũtarahũnia mwana, Ngai agũcokie ũhoro-inĩ wĩna gũciarũrũka, gũthegea na kũingĩha. Tondũ nĩguo kĩrathimo kĩa mbere Ngai arĩkia kũmba mũthuri na mũtumia. Yes. Ũguo twĩ haha ũmũthĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, Kristo nĩokĩte gũcokia kĩrĩa kĩũrĩte. Kĩũrĩte. Kristo nĩatũmĩtwo nĩ ithe. Twamwĩhoka na ũrĩa othe ũkũmwĩhoka acokerio kĩrĩa kĩorire. Ũguo twĩ haha na thimũ ya ũmũthĩ atĩ ĩtĩkĩra Jesu oke ũtũũro-inĩ waku, nawe ũtonye Jesu. Ndauga atĩa mwĩroreri witũ, ĩtĩkĩra Jesu atonye ũtũũro waku, nawe ũtonye Jesu. Yes. Kĩrĩa gĩaku kĩorire okĩte gũgũcokeria, nĩkĩo ũgĩe na muoyo ndũkore. Yes. Ũgĩe na kĩrathimo no ndũkorĩre thĩna-inĩ, ũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ no ndũkorĩre mĩrimũ-inĩ. Nĩkĩo Kristo okĩte gũgwetha. Amen. Ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ manyita thimu ya ũmũthĩ rĩ, reke tũthiĩ ihenya ihenya tũteng'erete ndungata ya Ngai thĩinĩ wa Luka 15. Luka 15. Tũrutie hau mũgwanja tũtongoretio na tũtanamba gũthoma rĩ, reke tũhoe. Nĩ wega kũhoya. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Nĩ twakũhoya Mwathani witũ Jesu Kristo mwana wa Ngai. Hallelujah. Ĩtĩkĩra gũtũikũrũkĩria wega waku, ũihũrie ngoro-inĩ citũ, maroho-inĩ ona meciria-inĩ maitũ, tũgĩe na gũkũmenya, tũgĩe na gũkwenda mũno na makĩria, na tũkũrũmĩrĩre o nginya ũgatũcokia harĩ ithe witũ. Amen. Amen. Nĩ nyendete mũno kũhoya wega, tondũ wega the grace ya Ngai rĩ. Yes. Grace nĩ undeserved favor. Yes. Nĩ gwĩkwo ũndũ nduma na kĩhoto. Nĩguo. No. Ndũĩ ona kũringana na mĩthiĩre yaku, ũramenya ndũĩ na kĩhoto. Ndũrĩ na kĩhoto. Yes. No grace yoka o ũguo tũhũ. O ũguo tu. Menya Ngai. O ũguo tũhũ. Gĩa. O ũguo tũhũ wĩmũrekere. Tũthomere maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Luka 15 kwambĩrĩria 1 nginya 7. Nginya 7. Ĩrauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe etia a mbeca cia igoti na ehia nĩmokire gũthikĩrĩria Jesu akĩrutana. Nao Afarisai na arutani a watho makĩambĩrĩria kũng'ong'ora makiugaga atĩrĩ, Mũndũ ũyũ amũkagĩra ehia na akarĩanĩra nao. Ithatũ ĩkauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Jesu akĩmahe ngerekano ĩno akĩmera atĩrĩ, mũndũ ũmwe wanyu angĩkorwo ena ng'ondu na ĩmwe yacio yũre rĩ, ekaga atĩa? Githĩ ndatigaga icio ingĩ 99 werũ-inĩ agathiĩ gũcaria ĩyo yũrĩte nginya rĩrĩa arĩmĩona? Amĩona rĩ, amĩoyaga akamĩkua na ciande akenete. Akinya mũciĩ etaga arata ake na andũ arĩa arigainie nao akamera atĩrĩ, ũkai tũrĩanĩre nĩ ũndũ nĩnyonete ng'ondu yakwa ĩrĩa ĩrorĩte. Mũgwanja akauga atĩrĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ ũguo noguo gũgekwo, ũguo noguo gũgakenwo mũno igũrũ rĩrĩa mwĩhia ũmwe erira gũkĩra ũrĩa gũgakenwo nĩ ũndũ wa andũ 99 arĩa mabatairio nĩ kwĩrira. Nĩ ngwenda Ngai atũrathime na wega ũcio wake, tũmenye hitho ĩno ya kiugo gĩkĩ. Yes. Ũngĩthoma mũraini ũcio wa mbere rĩ, yauga atĩa? Yauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe etia a mbeca cia igoti na ehia nĩ mokire gũthikĩrĩria Jesu akĩrutana. Nĩ ngwenda mwĩroreri witũ harĩa arĩ amenye nĩ ihinda rĩega rĩa kuoya kĩrĩkanĩro, karamu na ibuku, ũrore maũndũ mothe mekĩkaga na makĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa Ngai, tondũ nĩ marĩ ũrutani. Mũthenya ũyũ ũmwe rĩ, gwathire atĩa? Na Wafarisai mũthenya ũyũ ũmwe rĩ, etia a mbeca cia igoti na ehia nĩ mokire gũthikĩrĩria Jesu akĩrutana. Mũthenya ũcio kanitha ĩrĩa Jesu athomire rĩ, yarĩ ya ehia na etia a mbeca cia igoti-inĩ. Ũguo mũthenya ũcio Sunday kana mũthenya ũcio nĩ mĩkora mĩtheri yathomire Sunday kana mũthenya ũcio mĩitũ mĩtheri ehia, andũ arĩa mehĩtie na nĩ ehia na etia a magoti nĩo marĩ kanitha hĩndĩ ĩyo. No hĩndĩ ĩyo mokire gũthikĩrĩria Jesu akĩrutana rĩ, nĩ harĩ timu ĩngĩ hau kando. Mĩthome ũigue nayo. Na Wafarisai na arutani a watho makĩambĩrĩria kũng'ong'ora. Makĩanjĩrĩria kũng'ong'ora. Ũguo nĩ mang'ong'ora nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũrutani akorwo ũrutani wa ũmũthĩ mũthenya ũyũ ena ehia na kũrĩanĩra nao, arĩ nao na etia a mbeca igoti-inĩ makĩng'ong'ora. He kĩndũ marendwo mamenye. Jesu amerire atĩa? Jesu amerire atĩrĩrĩ, tondũ ũcio akĩmahe ngerekano ĩno akĩmera atĩrĩ. Nake Jesu amenya nĩ mang'ong'ora amaheire ngerekano akĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe wanyu angĩkorwo ena ng'ondu na ĩmwe yacio yũre rĩ, ekaga atĩa? Ekaga atĩa? Actually nĩ kĩũria moria. Nĩ kĩũria moria. Mũndũ ũyũ rĩ wĩna ng'ondu 100 rĩ, ĩmwe yũre rĩ, wĩkaga atĩa? Ũguo arenda kũmera atĩrĩrĩ, niĩ ndokĩte gwetha kĩrĩa kĩũrĩte. Nĩkĩo ndera mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ, topic itũ twĩna Kristo ũmũthĩ, nĩ thayũ waku worire, Jesu okĩte gũcokia thayũ ũcio ũrĩte. Nĩ afya yaku yorire, Jesu okire gũcokeria mũndũ afya ĩyo yorire. Nĩ irathimo ciaku ciorire, Jesu okire na thimu ĩhayo ũmũthĩ gũcokia kĩrathimo kĩu kĩorire. Nĩ mũciĩ waku worire mwĩroreri, Jesu okĩte na target ĩmwe ngũkwĩra ningĩ he maũndũ marĩa okĩte gwĩka gũcokia kĩrĩa kĩũrĩte. Na nĩkĩo mũthenya ũcio arĩ na ehia, tondũ mwĩhia rĩ simply nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩte ũthingu-inĩ agathiĩ mehia-inĩ, ũcio nĩ wĩtagwo mwĩhia. Mũndũ ũrĩte agatiga gwathĩkĩra Ngai agathiĩ gwĩka ũrĩa Ngai aregete, kũu nĩkuo mwĩhia. Mũndũ ũcio nĩ mwĩhia. Mehia nĩ ũguo kwaga gwathĩkĩra ũrĩa Ngai arauga, ũgeka ũrĩa Ngai arauga ndũgekwo. Ũguo ũyũ nĩ mũndũ wora ũrĩa Ngai arenda, athiĩ gwĩkaga ũrĩa Ngai atarenda. Nake Jesu thimu ya maũndũ marĩa okĩte na atũmĩtwo nĩ ithe, okĩte gwetha ũyũ ũrĩte nĩgetha mũcokie hau orire. Angĩkorwo nĩ oka gũcaria ũyũ worire ũthingu-inĩ akĩũrĩra mehia-inĩ agĩtwo mwĩhia rĩ, mũthenya ũrĩa akamũcokia amũrute mehia-inĩ amũcokie ũthingu-inĩ, rĩtwa mwĩhia nĩ rĩthiraga agetwo mũthingu. Agetwo mũthingu. Nake mũndũ mũthĩni rĩ, nĩ kũra orĩte ũtonga-inĩ agathiĩ bũrũri wa thĩna agetwo mũthĩni. No acemania na Kristo thĩna ũgathiĩ, acokio kuma rĩũrĩro rĩhoro-inĩ ũyũ thĩinĩ wagu, acokio kĩrathimo-inĩ, rĩtwa rĩgarũrũka mũthenya ũcio agetwo mũndũ mũrathime. Twĩ hamwe. Mũndũ ũyũ worire afya-inĩ na ũgima-inĩ wa mwĩrĩ, mũndũ mũrwaru nĩ kuga ũhũthũ, mũndũ ũrĩte ũgima-inĩ wa mwĩrĩ wake agathiĩ ndwari-inĩ, nĩwe ũrerwo atĩrĩrĩ acokio. Jesu oka kũmũcokia kuma ndwari-inĩ ĩno ũrĩire harĩo, acokio ũgima-inĩ wa mwĩrĩ. Nĩkĩo Jesu amahe ngerekano, ng'ondu ĩno ĩngĩũra rĩ, ndũgĩtigaga ici 99 ũgathiĩ kũgĩra ĩno yorire. Mwĩroreri witũ, twĩna kiugo tũtũmĩtwo tũkwĩre nĩ Ngai atĩ Kristo mwana wa Ngai okĩte nĩ ũndũ waku. Kwĩ mũndũ worire irathimo-inĩ ciake, rĩu ũmũthĩ arorũra akĩgiĩkaga. Jesu okĩte ũmwĩhoke agũcokie irathimo-inĩ icio worire harĩ we. Wĩ mĩrimũ-inĩ thibitarĩ ũgeranĩtie nawe karema, no kũra o hanini ũrĩte ũgima-inĩ ũkorĩra ndwari-inĩ ũgetwo mũrwaru. Jesu nĩkĩo okĩte agũcokia kũrute itũra rĩa mĩrimũ, agũcokia kũrĩa worire, agũcokia ũgima-inĩ. Ũguo nĩguo okĩte gwĩka. We nawe ũretwo mwĩhia mũno na nĩ ũratũthikĩrĩria na ũgatwĩrorera, Jesu okĩte nĩgetha akũgĩre, tondũ no kũra ũrĩte ũthingu-inĩ na wĩhokeku-inĩ na ũma-inĩ wa Ngai, ũgatiga gũikara harĩa he ũrĩa wĩkagwo ũrĩa Ngai arenda, ũgathiĩ gũikara harĩa harekwo ũrĩa Ngai atendete. Jesu okĩte nĩ ũndũ waku, ũmwamũkĩre na ũmwĩhoke, akuoya gũcokia. Nauga atĩrĩrĩ, ta ikaikũrũka na hau kĩanda, ĩrauga atĩ hau kĩanda ũigue atĩ ona ng'ondu ĩno yake rĩ inyanya rĩu haha kĩanda tũikũrũke tu ithano. Amĩona rĩ, amĩoyaga akamĩkua na ciande akenete. Wona akuona harĩa waumire supermarket-inĩ ũgĩthiĩ kũigaga kioski ka mĩtu ĩtatũ rĩ, agũkuaga na ciande akenete, agũcokia supermarket-inĩ. Nĩguo. Wona akuona rĩ, we wanjia kũmũkaĩra. Na nĩ ngũria mwĩroreri witũ kĩũria kĩmwe, ũngĩkorwo na ng'ondu igĩrĩ ciũrĩre gĩthaka-inĩ rĩ, ĩrĩa ĩrania ĩ mahuti-inĩ rĩ, kũu gĩthaka-inĩ rĩ, na ĩrĩa ĩtarania rĩ, nĩ ĩrĩkũ ũngĩona na ihenya? Nĩ ĩno ĩrania. Nĩ ĩno ĩrania. Ũguo nawe rĩu nĩ ũkwania, nĩ wanjie kũmwĩta. Kwania nĩ kũmwĩta Jesu woneke na ihenya. Woneke na ihenya. Ũkũmwĩra Jesu mũrũ wa Ngai, nyona ndĩ haha mehia-inĩ, niĩ ndorĩire mba, njokia kanitha. Nĩ ndorĩire mĩrimũ-inĩ, honia rĩu, njokia ũgima-inĩ. Nĩ ndorĩire mathĩna-inĩ, rĩu njokia ũtonga-inĩ. Wania rĩ na kũmwĩta rĩ, nĩ egũgũcokia na ihenya, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũkĩte kũruta. Nĩguo nĩkĩo twatũmwo nĩ Ngai tũke tũmere ũguo. Hena ũmwe tu ũrĩa ũtũmĩtwo kuma igũrũ, na nĩ ndĩmeraga marore rũgendo rwa kuma igũrũ. Nĩguo. Rũtihana kuma kwanyu Naikuru ũke Nairobi. Aca. Haha nĩ hakuhĩ. Ũrona taumĩte kũnene kuma Busia ũke gwetha indo Nairobi, nĩ hakuhĩ mũno. Ũngĩringithania na Jesu kuma matu-inĩ gũka thĩ agũcokie harĩa worire. Mwĩroreri wĩcirie hau mũno. Nĩguo. Kiugo kĩu gĩkauga atĩ amĩona amĩigagĩra ciande akenete, agacoka ageka atĩa nĩgetha agacoka akinya mũciĩ etaga arata ake na andũ arĩa arigainie nao, akamera atĩrĩ, ũkai, ũkai tũkenanĩre nĩ ũndũ nĩ nyonete ng'ondu yakwa ĩrĩa ĩrorĩte. Ũguo mũthĩni ũyũ angĩania etane na etĩkie Mwathani, arutwo thĩna-inĩ acokio kĩrathimo-inĩ, nĩ gĩkeno he Ngai. Mũndũ mũrwaru angĩtana na ehoke Kristo, arutwo ndwari-inĩ acokio ũgima-inĩ, nĩ gĩkeno harĩ Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa Ngai. Ũguo gĩkeno kĩa Ngai ti hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩa thĩna. Gĩkeno kĩa Ngai ti hĩndĩ ĩrĩa tũrararĩra. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ hĩndĩ ĩrĩa twehoka mũrũwe ũrĩa arekirie, oke atũcarie na atũmathe, atũrute kũu rĩũrĩro-inĩ, atũcokie harĩa twagĩrĩire. Gĩkeno kĩa Ngai we ũrona ta Ngai agũtigĩte nĩ hĩndĩ ĩrĩa weta Kristo na wamwĩhoka mwĩroreri witũ, akũrute wagi-inĩ agũcokie kĩrathimo-inĩ gĩa gũthegea, kũingĩha na kuongerereka. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa Ngai. Ũguo gĩkeno Ngai ndarakena akiona twĩ rĩũrĩro-inĩ. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩa morĩte ũthingu-inĩ na ũma-inĩ wa Ngai makorĩra mehia-inĩ, hĩndĩ ĩyo meta Kristo na mamwĩhoka macokio ũthingu-inĩ, nĩkĩo gĩkeno kĩa Ngai. Nĩkĩo uga atĩ kwĩna gĩkeno kĩa igũrũ. Tũthiĩ hau tũrĩkie. Mũgwanja kauga atĩrĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ gũtwĩna na ma ĩno nĩ oma. Yes. Ĩno nĩ oma. Nĩ oma. Ũguo noguo gũgakenwo mũno igũrũ rĩrĩa mwĩhia ũmwe, erira, gũkĩra ũrĩa gũgakenwo nĩ ũndũ wa andũ 99 arĩa mabatairio, marĩa matabatairio nĩ kwĩrira. Ũyũ ũmwe woneka Nĩ gĩkeno. Ũyũ woneka akiuma thĩna-inĩ agĩcokio irathimo-inĩ nĩkĩo gĩkeno kĩa Ngai. Ũyũ woneka akiuma mĩrimũ-inĩ agĩcokio ũgima-inĩ wa mwĩrĩ kĩu nĩkĩo gĩkeno. Gũkĩra arĩa matarĩ na bata na ũhoro Nĩ ũhoro wa ma. Nĩkĩo tuoka gũkwarĩria we ũmwe tigana na 99 tũrarĩria we ũmwe ũyũ ũgwĩta Kristo akũrute tuoka gwethe we ũmwe ĩcokio gĩkeno kĩa Ngai kĩiganĩre na gĩkinyanĩre. Amen. Tũgĩthiĩ kiugo gĩa kerĩ. Yes. Nĩgetha tũthiĩ tũnyitĩte ũhoro wega. Ũhoro wega nĩ ngwenda tũthiĩ ibuku Paulo atũmwo kwa Wakorintho rĩ he kĩndũ Jesu okire gũcokia tondũ oka gũcokia kĩrĩa kĩorire. Kĩrĩa kĩorire. Reke tuone kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ kĩa mbere Jesu okire gũcokia nĩ ngwatanĩro ya Ngai na mũndũ ĩrĩa yũrĩte. Ngwatanĩro ya Ngai na mũndũ. Na mũndũ ũtanacokerio mbeca na mĩgũnda iria ciorire mawĩra na irathimo mwĩroreri witũ ngwamba gũkwĩra ũtanaũcokerio mũciĩ worire na indo iria ciaku cithirĩte ikora kĩndũ kĩa mbere Jesu ambaga gũcokia nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai. Tũthomere Wakorintho wa kerĩ 5:17 gũthiĩ hau 18. 5:17 gũthiĩ hau 18 rauga atĩrĩ koguo mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ. Tũthiĩ. Maũndũ mothe ma tene nĩ gũthira mathiraga magoka merũ. Maũndũ macio mothe mekagwo nĩ Ngai na nĩaninĩire ũthũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nake. Nĩaninĩire ũthũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nake. 18 rauga atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe mekagwo nĩ Ngai na aninĩire ũthũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nake ahũthĩire Jesu Kristo. Ũguo yes oka okire gũcokia ngwatanĩro ĩno yathirire ũthũ ũkĩgĩa. Yes. Ũguo he maũndũ marĩa Jesu okire gũcokia rĩ marĩa morire rĩ ũthũ nĩ wagĩire gatagatĩ ka mũndũ na Ngai. Jesu okire kwamba gũcokia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩrĩa yorire. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ mwĩroreri witũ no athĩnĩke ihinda inene no ũndũ wa ũndũ ũmwe ngwatanĩro yake na Ngai ĩgĩkorwo nĩ yorire. Na tondũ tauga thimu itũ ĩrauga atĩrĩrĩ Kristo okire gũcokia kĩrĩa kĩorire. Oka gũcokia ngwatanĩro yaku mwĩroreri na Ngai ĩrĩa ĩrorĩte. Na nĩkĩo uga atĩrĩrĩ hau 17 ta hathome na ihenya. Koguo mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo ũguo mwĩroreri witũ nĩ mũndũ ona ni ndĩ mũndũ ona we wĩ mũndũ no hena hitho. Koguo mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ. Atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ. Okorwo arĩ mũrwaru ũtuĩkaga mũndũ mũhonu. Nĩguo. Okorwo arĩ mũthĩni ũtuĩkaga gĩtonga. Okorwo arĩ muohe ũtuĩkaga mũndũ muohore. Okorwo arĩ na gĩconoko ũtuĩkaga mũndũ wĩna riri. Okorwo arĩ mũgũu ũtuĩkaga mũndũ mwambarari. Ũtuĩkaga kĩũmbe kĩerũ nĩ ũndũ wa Kristo. Nĩ ũndũ wa Kristo. Akauga atĩrĩrĩ maũndũ mothe ma tene nĩ gũthira mathiraga magoka merũ. Maũndũ mothe ma tene magathira magoka merũ. Maũndũ ma tene okorwo arĩ mũthĩni thĩna no gũthira ũthiraga ũndũ ũngĩ mwerũ wa ũtonga ũgoka. Very true. Kĩoho kĩu kĩrarĩ hau mbere gĩgathira uhuru waku ũkoneka. Ndwari na mĩrimũ igathira ũkagĩa na ũgima wa mwĩrĩ. Maũndũ mangĩ merũ makanjĩrĩria. Mehia magathira nĩguo ũthingu ũgacoka. Ũguo nĩ acokia kĩrĩa kĩrorĩte. Na hau kĩandauga agĩcoka akĩnina ũthũ witũ kũgera thĩinĩ wa Kristo. Ũguo ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩtũrĩte yũrĩte. No Kristo wamwĩtĩkĩra ũmwamũkĩre ũtũũro-inĩ waku nawe ũtonye thĩinĩ wake. Ũthũ ũrĩa ũrakũgayũkanĩtie na Ngai kana ngwatanĩro ĩrĩa yorire gatagatĩ gaku na Ngai mwĩroreri witũ ngwatanĩro no gũcoka ĩcokaga. Amen. Kĩndũ kĩngĩ Jesu okire gũcokia ndagĩka ĩmwe itũ yatigara nĩ Johana 14. Johana 14. Johana 14. Johana John 14. John 14 irauga atĩrĩrĩ pale mstari wa 6. Johana 14 mstari wa 6 irauga atĩa? Irauga atĩrĩrĩ nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ niĩ nĩ niĩ njĩra. Ũguo kĩndũ kĩngĩ Jesu okire e njĩra. Yes. Ũguo njĩra ya mũndũ ya gũcoka na gũkinya he Ngai ĩtũrĩte yũrĩte. Nĩ ta waumire kwanyu gĩcagi wakinya Nairobi rĩ ũkĩrigwo nĩ njĩra ya gũkainũka. Ũguo nĩ wora we tondũ wacokera mamu wanyu na ndwacoka kũrĩa waciarĩtwo. Nake mũndũ ũyũ rĩ njĩra ya kuma kũrĩa umĩte kwĩ Ngai rĩ nĩ yorire. Ũguo Jesu oka e njĩra ti njĩra arehe We nĩwe njĩra. Nĩguo. Ũguo we oka rĩ, nĩ njĩra yacoka ĩrĩa yorĩte. Ya gũkũinũkia. Tondũ hĩndĩ ĩno wainũkaga nĩ wokĩũrĩte njĩra. No nĩakuonia njĩra. We mwenyewe wamwamũkĩra, wamũkĩra njĩra. Ũguo hĩndĩ yothe ũkenda gũcoka he Ngai mũkũmbi, wĩna Jesu, wĩna njĩra ya gũkinya harĩa. Very true. Ũguo ũngĩgakora mũndũ auga atĩrĩrĩ, ndi ũrĩa ingĩka nginye he Ngai, ndi ũrĩa ingĩka Ngai anjĩkĩre, ndi ũrĩa ingĩka Ngai andathime. Njĩra ya gwĩkinyia he Ngai mũkũmbi nĩ kwamũkĩra Jesu. Na ndĩrenda mwĩroreri anyite, Jesu ti njĩra aheanaga, we nĩwe njĩra. Nĩguo. Ũguo wamwamũkĩra, wamũkĩra njĩra. Already wĩ njĩra. Ũguo korwo na njĩra ya ũrĩa ũngĩkinyĩra Ngai ũrĩa wakũmbire, amũkĩra Jesu, nĩwe njĩra ya gũkinya he Ngai. Amen. Tiga kuona ta Ngai akũmbire gũtiga ruo-inĩ thĩ ĩno. Jesu nĩwe njĩra. Wamwamũkĩra nĩ wacoka he Ngai, nĩ wacoka ũthamaki-inĩ, nĩ wacoka harĩa waumĩte, nĩ wacoka he mũciari na Ngai mũkũmbi. Amen. Ũguo Jesu oka kĩndũ gĩa gatatũ, gũcokia njĩra, oka gũcoka ĩ njĩra ĩrĩa ĩrorĩte ya mũndũ na Ngai. Mũndũ nĩ aremirwo nĩ gũcoka he Ngai, mũndũ nĩ aremirwo nĩ gũcoka irathimo-inĩ cia Ngai, mũndũ nĩ agire njĩra ya gũcoka gĩkeno-inĩ kĩa Ngai. Jesu nĩwe njĩra ya gũgũcokia gĩkeno-inĩ kĩu kĩorire kĩa Ngai. Jesu nĩwe njĩra ya gũgũcokia kĩrathimo-inĩ kĩu kĩrorĩte kĩa Ngai. Jesu nĩwe njĩra ya gũgũcokia gĩkeno-inĩ kĩu kĩrorĩte. Amen. Nĩwe njĩra. Ũguo twamera atĩrĩrĩ, mwĩroreri witũ harĩa ũrĩ, kaba gwĩthurĩra Kristo tondũ nĩwe njĩra, hau ũragĩte njĩra. Ingĩka atĩa njoke kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai? Ingĩka atĩa njoke thayũ-inĩ wa Ngai? Jesu nĩwe njĩra ya gũcoka kũu guothe. Amen. Mwamũkĩre, mwende kuma rĩu. Amen. Kĩrĩkia. Yes. No kiugo kĩmwe ngwaria. John 14 mũhari wa 13 tũrĩkie rĩ. John 14 mũhari wa 13 ĩrauga atĩrĩrĩ. Ĩrauga atĩa? Na rĩrĩ. Na rĩrĩ. Ũndũ o wothe ũrĩa mũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩngawĩka, nĩakawĩka, nĩgetha awa agocithio thĩinĩ wa mũriũ. Ũguo nĩ ũreka. Nĩ Mwathani. Nĩ Mwathani Jesu. Ũguo okire, kĩu gĩothe wateire, okorwo nĩ ũrenda gĩcoke. Akwĩra ũndũ ũrĩa wothe ũkũhoya na rĩtwa rĩakwa nĩ ngũwĩka. Ũguo eko thayũ nĩ worire rĩ, ũkĩehera harĩ we rĩ, wathire moko-inĩ mau ma Mwathani. Ma Mwathani. Kĩrathimo gĩkĩ marauga nĩ kĩorire rĩ, nĩ matige gũgĩetha kuzimu. Kĩna Mwathani. Nĩ matige gũthiĩ makĩhũra mĩrango yakwa ngoma atĩ ngoma nĩwe woire. Ngoma ndarĩ na ũhoro. Ndarĩ na ũhoro. Tigana na ũcio, tũtirĩ handũ tũramũĩkĩra. Tũtirĩ na wĩra nake. Kĩrĩa gĩothe gĩkeno kĩorire, gĩtingĩũra harĩ we, gĩkeno gĩtikĩraga kwa ngoma. Aca. Kĩaumĩte kũ? Kĩaumĩte he Mwathani. Mwana ũrĩa worire rĩ, arĩ mũrathime na akaheo igai nĩ ithe. Orire bũrũri wa kũraya rĩ, etukania na gĩko rĩ, irathimo iria ciothe ahetwo nĩ ithe rĩ, ciamũtigire kũu gĩko-inĩ gĩake, igĩcoka gwa ithe. Hĩndĩ ĩrĩa eciririe, agĩũkĩria hakiri, akĩinũka, acikorire nĩcio ciakinyĩte mbere. Ndakwĩra. No kũneanĩirwo rĩngĩ. Nake Jesu thayũ ũrĩa akũhete, wehakania gĩko, thayũ ndũngĩikarire gĩko-inĩ gĩaku, wacokire harĩa waneanĩirwo. Kĩrathimo kĩu hĩndĩ wanjirie gwĩtukania, kĩorire harĩ we, gĩgĩcoka moko-inĩ ma Mwathani, tondũ nĩwe waneanĩte. Kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai, wehakania gĩko, kĩũraga harĩ we, gĩgacoka he ũrĩa waneanĩte. No gũtirĩ kĩrĩkanĩro ũngĩheo ndungata ya Ngai nĩ Ngai. Wagĩa mehia atĩ gĩthiĩ kwa ngoma, tondũ gĩtiumĩte kwa ngoma. Kwa ngoma gũtikaraga irĩkanĩro cia Ngai. Kwa ngoma gũtikaraga irathimo cia Ngai. Ũngĩtukania icokaga nĩcio harĩa ciumĩte. Hĩndĩ ĩrĩa ũgecokera mwĩroreri, ũcoke he Ngai ũcio wakũnete. O ta mwana ũrĩa worire, hĩndĩ ĩrĩa ecokerire, agĩcoka harĩ ithe, akorire ciothe. Akĩhumbwo rĩngĩ, akĩrĩa wega, akĩrĩa ĩrĩa noru, na agĩkena. Ũguo gĩkeno kĩrĩa kĩamũtiga bũrũri wa kũraya, gĩacokire kwao mũciĩ. Na ainũka nĩ agĩkorire. Nawe kĩu gĩothe ũrauga nĩ kĩorire, Jesu akwĩra wega mũno, ũndũ wothe ũrĩa ũkamũhoya na rĩtwa rĩake nĩ agagũcokeria. Ũguo kĩu marauga nĩ kĩũrĩte. Ngai atũteithia mamenye gĩtirĩ kũnene, coka ihe Kristo, mũmwĩte na rĩtwa rĩake, amũcokerie ciothe. Na Ngai amũrathime. Amen. Reke tũcokie ngatho. Amen. Ngai mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Nĩ twagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ kũmenya Jesu gatũrũme ka Ngai ũrokire gũtũcaria, ũrokire gũtwetha kũrĩa tũrorĩire. Nĩ ndakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ arĩa othe marorĩire mehia-inĩ magathama bũrũri wa ũthingu na ũndũ wa hinya wa rĩtwa rĩaku Kristo macokie. Arĩa marorĩte ũgima-inĩ wa mĩĩrĩ makorĩra ndwari-inĩ ũramacokia ũgima-inĩ. Arĩa marorĩire nduma-inĩ makauma ũtheri-inĩ Jesu ũromacokia. Arĩa marorĩire iherithia-inĩ na ũkombo-inĩ ũromacokia na hinya wa rĩtwa rĩaku ũhoro-inĩ wĩna uhuru na gĩkeno makũgocage. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. We ũrĩte no kũhoya ũcoke harĩa hagĩrĩire. Actually maandĩko macio maugaga atĩrĩrĩ, mwana ũcio worĩte maugaga atĩ kĩmenyei niĩ ndĩ muoneku, ngaigĩrĩrwo ciande, ngahĩmbĩrio, ngamumunywo. Nĩ ithe wamwĩkire maũndũ macio mothe. Thutha wa gũcoka mũciĩ. Thutha wa gũcoka mũciĩ. He kamũhari ngwendaga tũthome o hau ibuku-inĩ rĩu ũgũthomaga. Ĩrauga atĩrĩrĩ, tũgũthomaga Johana 14 ĩyo ya mũico twathoma Johana 14 twathoma hau 13. Atĩ na niĩ rĩ ũndũ o wothe ũrĩa mũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa nĩ ngawĩka nĩgetha awa agocithio thĩinĩ wa mũriũ. Nĩ twathoma? Nĩ twathoma hau? Nĩ twathoma. Mwahoya ũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa nĩ ndĩrĩwĩkaga. Nĩ ndĩrĩwĩkaga. Ngũmwĩra nama atĩ ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie nĩ ageka ciĩko ta iria njĩkaga, ona nĩ ageka ciĩko nene makĩria ma ũguo, amu niĩ ndĩrathiĩ kũrĩ awa. Ndĩrathiĩ kũrĩ awa. Nĩ imagine atĩ ona nĩ tũgekaga ciĩko nene. Githĩ ti ithuĩ tũrarĩrio? Nĩ ithuĩ rĩ. Nĩ ithuĩ. Nĩ 12. Johana 14 12. 12. 11 ĩkauga atĩrĩrĩ, ĩtĩkiai atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa awa nake awa e thĩinĩ wakwa. Nake awa e thĩinĩ wakwa. Mwarega ũguo rĩ, ĩtĩkiai nĩ ũndũ wa ciĩko iria njĩkaga. Nĩ ũndũ wa ciĩko. Angĩkorwo mũtingĩtĩkia e thĩinĩ wa awa rĩ, gĩtĩkiei. Angĩkorwo mũtingĩtĩkia Bishop Kamau nĩ ahunjagia Kajiado rĩ, na nĩ atũmĩte andũ mahonoke rĩ, nĩ tondũ wa ciugo ici aratũhe rĩ, mũtingĩtĩkia nĩ ahunjagia Ngai. Mũtingĩtĩkia ngĩhunjagia. Githĩ tũraigua? Ngai witũ akũrathime mũno. Amen. Na gwĩke maũndũ mega. Amen. Ciugo icio nĩcio itũmaga maũndũ marĩa mothe maku mega kana indo ciaku iria njega ciorĩte icoke. Ta thikĩrĩria wega mũno atĩ we warĩ hau nĩgetha ũkorwo na supermarket. No nĩ tondũ wa kũrigwo na kwaga kũmenya we ũteng'eranagia na macembe kũrĩa gĩcagi ũkĩrĩmaga. Nĩguo. Ngai oka kũrora kana kũ advance ma supermarket marĩa endete akarigagwo mũndũ ũyũ kaĩ athire kũ, orĩire kũ, akeragwo ĩhĩ ona arĩmaga na gũkũ ũrĩ ngurumo atĩ kũrĩma. No rĩrĩ mũtungatĩri atwĩra atĩrĩrĩ, wona wamũhoya na wĩtĩkie atĩ nĩ mũrũwe kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩorĩte nĩ ũgũcokerio. Nĩ acokio. Ngai witũ amũrathime mũno. Amen. Na mwĩke maũndũ mega. Amen. No gokaga. Nĩguo. Ũngenagĩria atĩrĩrĩ, ndũgũthũkaga. Aca. Waragia ũhoreire. Nĩguo. Noguo mwathani aragia. Maũndũ maya nĩ Actually etagwo mũhoreri. Mũhoreri. Nĩguo. Aragia o ahoreire. Kahora. Na wĩ mwarimũ. Nĩguo. We ndũrĩ mũrutwo, we ndũrĩ mũnabii, we wĩ mwarimũ, we wĩ wa kũrutana. Tondũ mũndũ wĩna matũ, tondũ thaa ici kwĩ mũndũ ũragiĩkana na gũkũ, kwĩ mũndũ wĩ njera. Nĩguo. Ĩtiguo? Nĩguo. Wohetwo biũ. Nĩguo. Na ũngĩrora kĩgenyo igĩrĩirwo. Nĩma. Na akĩohwo maica. Nĩma. Ngai ũngĩũka kũmũrora kũrĩ andũ arĩa ohore, gakoraga akĩrwo ĩhĩ ona nĩ ohirwo. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Ona nĩ kĩgenyo igĩrĩirwo. Tondũ mũndũ ũcio nĩ ekuruhanirie na andũ arĩa either matagĩrĩire. Matagĩrĩire. Nĩ ũrathikĩrĩria? Nĩ tondũ ndũngĩthiĩ kana either harĩ ũndũ Ngai arenda amenye ũhoro ũkoniĩ mũrũwe. Nĩma. Ũrĩa wohoranaga. Ũrĩa wohoranaga. Kana ũrĩa ũrutanaga kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa. Na no kũhoya tu. No kũhoya tu. Ũkarutwo kũu ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ. Yes. Ũgatwarwo kũrĩa wagĩrĩire. Ũgũcokio harĩa wagĩrĩire. Harĩa wagĩrĩire. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Etagwo Bishop Kamau. Amen. Akoragwo kũrĩa Emmanuel Church Kajiado. Ĩĩ, na aheanaga ũhoro ũrĩa mwega wa mwathani Jesu. Na nĩ ngwenda gũcerana hau. Karibu sana. Ona no tũmemerekerie hau kanitha-inĩ. Nĩguo. Nĩgetha ona andũ mamenye ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ Nĩguo. Bishop Kamau nĩ harĩ harĩa aheanagĩra ũhoro ũrĩa mwega. Nĩguo. Na nĩ harĩa macemanagia na ciana nĩ harĩ harĩa acemanagia na ciana cia Ngai. Nĩguo. Na ũhoro makĩria wenda kũmenya Bishop wega, Nĩguo. namba yake ya thimũ nĩ 0715 796 569, 0715 796 569. True. Inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra Bishop na ũhoro ũrĩa mwega aratũhe wa mwathani Jesu, ũhoro wa Kristo kũna. Ngai witũ amũrathime mũno. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Asanteni.